naona baba Moi ni mpenda maendeleo na sisi sote. Mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2022 tariki 10 mweri wa 10 mwaka wa koragwo ari thigukuu ya kibururi na ya kunguagirwo ni bururi na nguthi cia guo ciothe. No hihi muthenya uyu waumire ku? Kwari muthenya wa gatatu ga kiumia tariki 27 mwaka wa 1947 riria mubunge wa Taveta Norman Thenge atemanirie riendekithia ria guthugunda kwamurwo kwa muthenya umwe hari mwaka wa gukunguirwo utongoria wa president wa keri wa bururi Daniel Toroitich arap Moi. Kwa raia mwema, lakini wale wanaozingatia kuongoza musiweke Kenya chini. Riri ni riria bururi wari rungu wa wathani wa Cama kimwe gia kanu na uguo na thengia gicunje kimwe kia bunge kuregana na kumbwo kwa muthenya uyu matongoretio ni mutigaire Martin Shikuku matingianyuririe giikaro-ini kia bunge tondu uguo kungiarita kuhingiriria thagana na njara cia moko. Thutha wa kuhitukio ni bunge muthenya wa tariki 10 mweri wa 10 ugicagurwo tondu niguo Moi acagurirwo ta mutongoria wa keri wa bururi mwaka-ini wa 1978. Thigukuu ya mbere ya kunguirwo mwaka-ini wa 1949 na kuma hau nginyagia mwaka wa 2002 thigukuu ino yakoragwo ari kirorerwe gitongorio ni President Moi na mathaga make ma utongoria. Thutha wa President Moi kurikia itena riake ria utongoria muthenya uyu ugitigara mabuku-ini na ukunguiri waguo kirara nginya mwaka wa 2010 riria muthenya uyu wateaneirio thutha wa kugathikwo gwa gatiba njeru ya bururi. Mugaru na miaka ya hau kabere muthenya wa umuthi nduma na mamburo na hanini Akenya magithie na mbere na mawira mao ma muthenya thengia aruti wira mawira ma thuti aria magire na mweke wa kuhuruka nake mwene muthenya uyu mzee Moi aukunguire gwake mucii mwena wa Kabarak ari na andu a nyumba yake na arata ake hakuhi. Kuringana na ndumiriri erekereirio ni wabici yake, Moi ni akenetio ni ndumiriri cia wendi mwega iria akoretwo akiamukira kuma kuri Akenya na muingi wa bururi. Hihi miaka yukite muthenya uyu ni ukarurumura nguthi iria wari nacio miaka ya hau kabere. Haha no gweterera tugweterera tuone uria urigariuraga.